Ona thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua gwaka kioro kieru kia muingi kaburi-ini ga Tumaini hakuhi na tauni ya Tumaini gitikoretwo gikihuthirwo ni ahuri biacara kuona gitindaga gikihinga na kihinguragwo riria kuri na igongona ria mathiko. Gutire nginya wa guthi kioro kuria mundu agabatie guthi ni o kuu kuraihu ugehaka muira ukinyete kuu kioro-ini ona nginya ukarigwo gwika na mundu ona ndahotaga gukinya urarora kana he mundu rakuona kaingira handu tumahuti-ini tondu ndungikinya ni kuraihu biu na kioro kiu hau kiri ithuĩ turemagwo ni guthi kwenderia tondu tutingithio tondu tio tauni ikiri. Cioro iria ingi mangihuthira cirĩ ta mita 200 kuma tauni ya Tumaini na mundu abataraga kuriha nduthi niguo akinyio haria cirĩ na ona akinyio gucihuthira no hinya kuona citirĩ mirango na nicimerereirwo ni ria. Kioro giki ona tondu igitwo urore kothe kambiri unjire kana no umio kuria ngure uke haha ugikinya haha no ukorwo wi sawa kweli. Riu ungienda guka no urehire nduthi ciringi 50 kana uthi uthaithane kwi uria wina building etikire gukuhe no na akuhe egukwenderia ciringi 40. Riu muingi urathi bata githaka-ini kana kuhoya handu irabu-ini kana mikawa-ini ahuri biacara makiuga undu ucio ni umareheire thoni nene o hamwe na ugwati wa kunyitwo ni mirimu. Ithuĩ tũrathuri aniaraniaru na rĩngĩ hena ciana na uthire kundu ta thabaini ugethe gwa guthuguma. Ihoya riao riu ni kuri thirikari ya kaunti ya Nyandarua kumakira kioro gatagata-ini ga tauni ya Tumaini kana ihingure kiria kiriga gwakwo handu ha kihuthikage o riria kuri na igongona ria mathiko kaburi-ini ga Tumaini. Kuma tauni ya Tumaini haria iri nginyagia haha ni kindu uraihu wa mita 200 na nikio muingi wa guku utakoretwo ukihuthira kioro giki gia kanju kuona ona nikirikitie kumerererwo ni nyeki na nikio maraikia ritana kuri thirikari ya kaunti ya Nyandarua gutigirira ni yamakira kioro kieru nigetha mahote gukihuthira. Ngiribotera Inooro TV kuma Tumaini Ol Kalou kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.